Around 60% ya ciana iria ciekire kĩgeranio kĩa mwaka wa kana magĩire D plus and below, na nĩ tũĩ atĩ grade ya form 4 bado ĩna hinya mũnene mũno, tondũ ũngĩrora ta okorwo nĩ ũrenda wĩra wa mwarimũ, no nginya ũkorwo ũgĩte C plus, okorwo nĩ ũrenda gũthiĩ university, no nginya ũgĩe C plus, okorwo nĩ ũrenda gũthiĩ TVET colleges, ũgĩe C minus and above. Koguo mũndũ wothe wagĩire D plus, tũkeyũria atĩrĩ, mwana ũcio agũthiĩ kũ? Kĩũria kĩngĩ nĩ atĩ ciana rĩu iria ciĩ grade 6 nĩ ibataire ithiĩ form 1, na atĩ CS nĩ araugire cigũthiĩ secondary school, cithiĩ grade 7. Kũu irathi nĩ njake, arimũ nĩ atũme kũu, lab nĩ nyongerere, bado itirĩ irongererwo. Koguo tũkona atĩ thirikari no nginya within these 6 months ĩrute wĩra mũingĩ mũnene kuonania atĩ nĩ maka irathi, nĩ matũma arimũ, na nĩ matrain arimũ acio gũthomithia kĩrathi gĩa CBC, tondũ CBC tita nĩ different na system ĩyo ĩngĩ, na nĩkĩo twacenjirie, tondũ tuona twendaga andũ ũratrain mwana gũkũra in a way that no ahote kuona wĩra baadaye.